50% ya kiria kienduga kuria ni kuona ni gikuoneka tondu ciringiria magana mairi ma 68 ni manjani magurwa tucoke turute matumiri mara magukora mai vau gatagati kiria giatigara kirengerwe murimi na koguo niguo turahera arimi ya manjani vau mari makore makiririkana ati waziri Munya wira uria araruta ni vamwe na uria wira uria ararengeretwe ni His Excellency the President Uhuru Kenyatta koguo tukigwe tugicokeria na thirikari ngatho tondu korwo te kunyitirira waziri Munya ne kuma kwe president na thirikari ya Uhuru maundu mama turona tarimi tuteke na momundi koguo ngatho nyingi vau vengi njokie ngatho muno makiria kwe andu aria marathurirwe maikuria thiini wa KTDA aria maraturungamirira riu matongoretwe ni chairman David Ichoho kuma kuria kugwitwa te Kiambu na munini wa kugwitwa te Dr. Collins wa kuma mbariria ingi ya west of the Rift Valley na vamwe na uguo tukauga tumere uria twarwaga na kaundu karia tukoretwe tukirwirira niguo murimi anyite marodie mone indo icio ni ciarengerwa murimi niguo tutigakorwo ni mbara turarwaga iria tai na umithio tondu mandirector maria twavutire guku Embu twamavutire tariki 10 mweri wa kana makoretwa magikia tuthari twao makirumanaga na guku makauga ati gute fertilizer guka angambire twongerere ciringi 5 10 cia kinya 21 kuma 16 makauga ici igacenjua makauga gute bonus turenda kwira arimi aria marandikiriria a Embu ati bonus kinya mweri uyu ni tukurenganira gatagati ga ciringi 2 na ciringi 5 mbeca iria turonire kuria iraitwe famwe na uguo bonus ya mwisho wa mwaka arimi makore mai tayari no amakumigia na koguo ndeto-ino tukera arimi mutige kuthikiriria mivuvire ruga ni andu aria twavutire andu acio amwe ni regwe ni marenda ite no maririkane kuti tokora twikuo vau vengere ngienda kugweta ni ati tukathibu vengere tu cia tongore mathura ona makagaruruka ndise ungimera atia murathuria madirector ba murathurira acio korwo wigi kuthostere miaka na kugasio ni wega muno ni twese andu mauka gwitia ite kana kuvoa kura kwe arimi mai andu twonaga ni ya Kristiano na andu makoretwo makinyitanira na arimi no riria mundu atonya varia gitiri akathia kariganirwa directors ira turathuria ni twese ni andu turaroretie turaya marorio na ndarubini andu acio ni twitikitie ni makora makithikiriria arimi famwe no guo ni turenda gwitikia aya ti andu makuthie kugaruruka gwiciria mathie gwitongia tondu ni meci marathurirwe platform ri ya gukorwa murimi aina thina koguo thina yo ni turenda mathie mathirie ni waru geso kia mwaro kwewe ni mpete kwa Dennis Fundi kuma county ria. Yes, thank you muno makiria Dennis Fundi kuma mwena ucio na umawade tone ati ni turona arimi ni mararorwo na njira njega muno makiria na uguo hau hari no ndu wa gucokeria Peter Munya ngatho ni tondu wa wira uria koretwo agikiruta akinyitireire ministry ya urimi murimi wa macani leo ndari na kieha ni tondu ni akiroretwo muno makiria na ni ati nginya bonathi no igwa no igugiuka okay tukiuma hari cia bonathi ke tuigwe wainina wake arie nake atuhaririirie mariko abite hema kuria county ya Kirinyaga na tuguthie mwe kwa imwe nigetha tukorwo twikigwa ria koretwo akiri na maria agituhaririirie wainina wake arie wi muhoro ngunegererie mwaro. Thengi muno Maina kiumona kwa ihinda riri ngiambite hema nja wa igoti ria Kirugoya ni kaunti ya Kirinyaga kuria muthenya wa umuthi cira wa mutumia ugwitwo Phyllis Nyakio mutumia wa ukuru wa miaka 23 uria ukiriga gwikia mwana wake irima-ini ria kiroria uriku wa fiti 30 akiumia kitu gukorwa gicokio igoti-ini muthenya wa umuthi muthenya wa gatano ni agikinyiro igoti-ini na agikorwa gigitikira thitango icio no mucirithania akire mbere ya mucirithania AK Thuku muthenya wa umuthi gukorwa gicokio na hihi gugikorwo akikane gugikorwo agikihea mweke wa gugitetera akiuga hihi giko kana ni gitumi kiriko gia gicungiria korwo gitabania giko giki na koguo nikio ngiri guku mwena uyu wa igoti giko ngirumania na cira uyu na hihi Maina kiumo gukiringana na aria magikoretwo magikiheana ndeto eno kana andu hakuhi na Phyllis magikoretwo magikiuga gitumi giake gia gutabania giko gia gukorwo gigikia mwana wake mwana ni wa thiku 3 gukorwo ikimuikia irima-ini ria kioro ni kumana na
mathina maria akiri namo ukiana ringi gugikikana agikoretwo akiri na stress na mwana agigitengerio thibitari-ini wa Kiruguya level 4 kuria ikoretwo agikiamukira urigitani kwa bahati njega kana kwa munyaka na agikorwo agikimenyekana na ihenya kurigana na andu aria magikorwo magikigwa mwana akira irima-ini riu ria Kioro na agikorwo agigitangikirwo na ihenya na agikorwo agikihonokio ni maabitha aria magikorwo ruhonge-ini rwa kuhoria mwaki na agikorwo agitwarwo thibitari-ini wa Kiruguya na nginyagia kwa ihinda riri nikuo mwana uyu agikoretwo na muthenya wa gatano niguo mwena wa thitango igoti-ini ria Kiruguya wagikorwo gikihoya ati mayo ihinda ria kurora hihi ona korwo Phyllis ni agikorwo agigikio thiini hihi no gukorwo agigikara na mwana uria akorwo agikiuma thibitari koguo maundu maya mothe ni magukorwo magigitengemanio mbere ya igoti-ini kuria Phyllis agikorwo agigicokio igoti-ini muthenya wa umuthi na toguo na agikiona ni ati kuhinda riri ni agikoretwo agikinyita kuria thiini wa igoti na tugietereire hihi session ino ya igoti gikorwo ikiambiriria na tukimenya uria maundu megugithie na mbere koguo ciikihanda mathaini ma thaa 7 maina kiumo ni gukorwo na ndeto makiria cikigie cira uyu wa Phyllis Nyakio mutumia wa miaka 23 uria ukiriga gwikia mwana wake irima-ini ria Kioro kuma kaunti-ini ya Kirinyaga reke ngucokerie mwaro mwena waku wa studio maina kiumo bia kana marenda kunanga ni sawa aya mwaro mwena waku thengio ndukurangwo ina koguo wihumie wakahitu wakairetu thengio muno makiriceno ina wakiarie ari kuria kaunti ya Kirinyaga arakirumanira na cira ucio wakiigwa ni wega aciari mahimbirie na mende ciana na nigetha matigekorage hateka-ini ta ino kuma kuria Kirinyaga imwe kwa imwe tukorwo tukiuka nginya kuria kaunti ya Murang'a Metumi kuria ni Wambui wa Mwangi uthamaraga ni gwaitanga na wakimuroro nake ti mwihire na ndangeiguirwo tha ni mundu ena toindo ngunengeraria mwaro wa Mbui na nigetha na ukorwo gitwithiraniria Murang'a maundu maikarite atia gutire na boco nage na thirikari ne koretwo ihotorete muno hari wira wa miako na makiria muno miako ya mabarabara muthiare rĩa twirega kwaraniria na minister wa barabara James Macharia atwirire ati thirikari nene yatanyite gwaka makiria ma kilomita 10,000 no ne yakite 9,000 na kwa uguo agatanya ati thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ya Jubilee igiuka kurikia ni gukorwo yakite makiria ma kilomita 11,000 haha ndugamite ni handu hetagwo Hamai thutha wa kungirora ni ukuona handu ngari irarugangerwa handu haha irarugangerwa ni irugite kwa ihinda iraya na aikari na makiria twarithia a kibikibi na matatu magakorwo mari na makaya na guikiria ihogo ya minister wa mabarabara CS Macharia etikire tu mathondekero barabara ino iria yumite haha Murang'a kana Hamai yerekeire kundu gwitagwo Kangima ni barabara ithukite yothe na cienyo na ndĩrenda tũnyitanĩre na amwe a ahũthĩri a barabara ĩno matwĩre mamwe ma marĩa mahĩtũkagĩra na njĩra nguhĩ wambĩtie na rĩtwa rĩaku thĩna wĩha gũkũ haha Hamai harĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Henry Maimba na nguaga na bodaboda nguagĩra haha Kimũkani thibitarĩ-inĩ na ũhoro wa barabara ĩno nĩ ũtuonetie thĩna mũno nĩ tondũ barabara ĩno ĩna marima maingĩ mũno na ngari nĩ irathiĩ ikerereka na nduthi ikerereka igathiĩ ikagũthana tarĩu nĩ kwĩrĩgĩte kũgũthana nduthi na matatũ harĩa rũgongo wa Kimũkani na ũrĩa warĩ na bodaboda agĩkua ũguo nĩ tũrenda thirikari nĩ tũngĩhoya thirikari ĩgerie gũtũthondekera bara ĩno either ĩtwararamĩrie kana ĩthinge marima maya niĩ no ũguo ingiuga reke tũnyitanĩre na mũthuri ũyũ nake ũkorwo haha hakuhĩ na niĩ ũtwĩre rĩtwa rĩaku na njĩra nguhĩ ta twĩre thĩna ũrĩa mwĩnaguo wĩgiĩ bara ĩno twĩna thĩna mũingĩ mũno haha maĩ barabara ĩno nginya gũthikia Kangima thĩna nĩ barabara ĩno ona yathikwo marima ĩcokage ĩkomoka ona ndĩikaraga mĩeri 3 ĩtomokete rĩu tũkwenda barabara ĩno thirikari ĩaramie barabara ĩno ĩthinge marima mamwe ĩcoke ĩaramie ĩcoke ĩigĩrĩre rami igũrũ tene nĩguo yekĩtwo na yekĩtwo gwĩ rita rĩmwe tu o mũthenya ũmwe tu noguo yekirwo ũguo ndĩracoka gwĩka atĩ rĩu ona gũkũ mĩena-inĩ tũrathiĩ tũkĩhĩngĩcagwo nĩ ngari tondũ wa gabarabara gaka gũcekeha na mĩtino mĩingĩ barabara-inĩ ĩno nĩyonekete mũno na andũ magakua kwanja haha Maĩ nĩ hakuĩrĩire andũ atumia aigana ũna tũrĩkie na mũthuri ũrĩ haha ũkorwo haha ndĩ na ũkwambia na rĩtwa rĩaku na njĩra nguhĩ na no ũgĩtwĩre mabara marĩa mwakĩirwo na ũrĩa mũrakĩigua mũkenete no nĩ mũkwenda handũ haha hathondeke njĩtwo Samuel Gathiga na nduta wĩra harĩa ndĩambatia njoi haha mbiri warĩa na nĩ ndĩigua kĩeha mũno nĩ barabara ĩno ũrĩa ĩthũkĩte
na twanagire gukana twaritie hindi ngi uhoro wa barabara ndirekwo uronoreko na tukarigwo niki gitumi gia thirikari kana menda gwaka hindi ya campaign kana ataguthiaga tondu irima riu ririkete riu ona ngari cirite kugutana ha na nduthi andu magakua tatu na ngaigua ngimaka muno thirikari ni turumbuiye bio na tutikore tugetigagira tu ni ene bururi ni undu ucio ri andu acio maturumbuiye bio nä gä a kå u baba witå haya no akä igua må thuri å cio nä arauga thä na å rä a marä te gwa kahinda karaihu må no maina kä humo na no arakiuga thirikari ĩkorwo ĩkĩmarora ndĩgagĩtuĩke atĩ ĩgagĩũka gwaka barabara o rĩrĩa gũkĩrĩ na campaign no nĩ ngũcokera ũguo ngugĩte tene atĩ nĩ mabarabara nĩ ciakĩtwo na njĩra nene na thirikari no ĩrathiĩ na mbere na gwaka barabara na mũno makĩria gũkũ kaunti ya Mũrang'a tondũ nĩo makoretwo magunĩkĩte mũno na njĩra nene ndĩrathire kũrĩa Naivasha gũcerera mũtumia wa mũrata wakwa wĩtagwo Joyce Wanjikũ kana nyina wa Ngũgĩ kuma itũra rĩa Karatina Naivasha nake arakĩnjĩra na kũu kwao marĩ ona tũndũ mangĩgweta twa barabara mena kairĩtu gake getagwo Peggy ka kuma harĩa Leian base ya Naivasha kũrĩa taũni no ona maracokia ngatho tondũ nĩ marona ona motungata marĩa makoretwo makĩmakinyĩra na magakiuga onao no mende gũkorwo makĩrũmbũiyo no macio tu maina kĩhumo kuma gũkũ kaunti ya Itang'a ũtangĩkorwo wĩna kĩũria kuma ha maĩ handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Kabii Ngi muno makiria wa Wambui we ku mwena ucio wa Mũrang'a na nĩ wega nginya nĩ tondũ wa gukorwo kirehe mateta ma aikaria mwena ucio nĩ tondũ tũraugire rĩ nĩ itĩna ritũ rĩa mũthia na no nginya andũ makorwo magĩkĩaria nĩgetha rĩngĩ kagwace karĩa bado gatigarĩte kangiũmbũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri gakorwo gakiũmbũrio na nĩ gũgũtũma nginya kũrĩa gwitũ kĩharo nĩgetha ũtwarĩrĩria wa Wambui na bara tũngĩrwo na ithuĩ tumbũrĩrio kagwace harĩa Kaweru guthie harĩa Gakũrwe nĩ kabara gakoretwo gagĩtwara andũ kũrĩa kĩmwe kuona mũmbi igĩkĩrĩ na gatirĩ atongoria mwena ũcio ndimenyaga nĩ atĩa koguo wetwarĩrĩrie mwena ũcio na nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩhota nĩ ciĩgiĩ ũthii wa na mbere na mabarabara kũrĩa mwena wa Mũrang'a na Wambui thengi mũno makĩria kuma kũrĩa Metumi tũthiĩ kũrĩa Rware kũu nakuo Wahu wa Ngũgĩ nĩwe wambaga hema mwena ũcio reke tũkĩigue marĩa agĩtũharĩrĩirie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Wahu nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ mũhoro ngũnengererie mwaro nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia kaunti ĩrakĩgariũra na njĩra ĩhana atĩa nĩ ngatho Maina wa Kĩhumo nĩ magũkũ nĩ niĩ njaragia no mũthenya ũmũthĩ gũkĩrokire mbura nĩkĩo maũndũ maingĩ makĩhana ta magĩkorwo makĩigucia Maina wa Kĩhumo mũroreri wa Kameme TV ũrĩa mũkiuĩ atĩ kaunti ya Nyĩrĩ ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe ya kaunti iria ĩkoragwo na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio mũrimũ ũmwe ũkoragwo ũrĩ mũrimũ wa pressure na mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka pressure ya maitho ĩyo ĩngĩ ĩkoragwo ĩrĩ gũteng'era thakame no ũmũthĩ tũramũrĩka pressure ya maitho na nĩkĩo twĩ na ndagĩtarĩ Mĩrĩ ũrĩa ũkoragwo agĩthomeire maũndũ ma maitho na maũndũ mangĩ maingĩ ndokire gũkũ mũthenya wa Friday ngĩrwo Wahu no nginya ukorwo ukimurikwo mũrimũ ũyũ wa pressure ya maitho nĩ ranyita kila mũndũ nĩ ukorwo agĩtũtarĩria rĩngĩ ndagĩtarĩ na njĩra nguhĩ nĩ ũndũ wa matha nĩgetha ngũrie ciũria nyingĩ ũgacokia na ihenya mũrimũ ũyũ wa pressure ũranyita ũ hihi nĩ ciana nĩ andũ akũrũ na rĩngĩ age ĩrĩa andũ aya maranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ ĩrĩkũ thengi mũno Wahu age ĩrĩa ĩnyitagwo nĩ mũrimũ ũyũ tuge generally kuma mĩaka 40 and above nĩo makoragwo marĩ at high risk no na ciana no inyitwo tondũ mĩrimũ yothe rĩ nĩ ĩkoragwo na ũgaciarwo na mũrimũ ũcio na makĩria kuma kũrĩa ũciarĩirwo ũngĩkorwo andũ anyu nĩ makoragwo naguo nĩ wega kũrorwo koguo tũngiuga across mũndũ wothe nĩ akwenda kũrorwo mũrimũ ũyũ wa pressure ya maitho mũrimũ wa pressure ndagĩtarĩ ũkoragwo pressure ĩno ĩngĩ ya kawaida naguo ũkoragwo ũkĩgwatanio nĩ andũ arĩa magĩciarĩtwo naguo hihi mũrimũ ũyũ wa pressure pressure ĩno ya maitho rĩ hihi mũndũ angĩmenya atĩ arĩ nayo kana mũndũ no ũikare ũigue ruo maitho wage kuona ta ũrĩa itarakĩona kana mũndũ amenyaga atĩ na mũrimũ wa pressure ya maitho Wahu ũndũ wa kũmakania pressure ya maitho tũmĩtaga nĩ mũici wa kuona tondu ndĩrĩ ruo generally like 90% yayo ndũkoragwo ũkĩigua ruo no the 10% kũrĩ imwe ciĩtagwo acute glaucoma na nĩ pressure ya maitho ĩyo nĩ ũgũka na ihenya mũno tondũ nĩ ĩkoragwo na ruo no ĩno ĩngĩ ĩũkaga ũkahora na nĩkĩo tũngiuga pressure ĩno ya maitho tũngĩ advise andũ kuma 40 years nĩ wega wone ndagĩtarĩ wa maitho
agakurora ugeko shake up tondu ni very important. Rĩngĩ nĩ wĩtainwo pressure ya maitho nĩ ĩtainwo na pressure ĩno ĩngĩ ya gũteng'era thakame ndagĩtarĩ. Nĩ ĩtainwo somehow tondu pressure ĩno ĩngĩ rĩ yũkaga nĩ ũndũ wa mĩkiha kũmagara na nginya ritho nĩ rĩrĩ mĩkiha na koguo no ĩtanwo. Na koguo nĩ thondekagwo pressure ĩno ya maitho nĩ gũthondekwo na mũndũ nĩ akũhona kana wanyitwo nĩ pressure ya maitho no watumuma na wathira. Pressure ya maitho kudipendaga ni ha ukinyite. Ungikorwo woka utumumanite tutingihota ku reverse. Ni pressure itahotaga ku reverse. No haria wakinya hari ndagitari, haria ukuonaga no ho tu maintainaga. Tu maintainaga na dawa na tungiona ni ukupatara gutheshwo nigetha pressure tu release no twike surgery. Tungigitira atia kana andu mangigitira atia na murimu uyu wa pressure ĩno ya maitho? Wahu pressure ya maitho kwigitira no kugia na umenyo uyu wa kumenya ati ritho ni rikoragwo na pressure na ni twauga ati riri nduguturwo na koguo gia na kanya o mwaka especially twauga andu aria mari na miaka 40 and above kana mundu ukoragwo na blood pressure thie thibitari ya maitho wire ndagitari ndirenda kurorwo pressure ya maitho menye ihana atia tondu ndagitari angi daktari ni wateithika tu ni go control na dawa na ndakiuga ati gikweli serious twikaga operation no tutilivasaga kuria guthukitio tugeragia haria yakinya haria woka akorwo kuonaga kiara kimwe hau ni hori gukuona akorwo ukuonaga like ka distance kali ukuonaga ni ho tuteithagia ku maintain riria wakinya hari ndagitari. Riria ndagitari ndokire Friday clinic na mugithima maitho mukinjira ndi negative 1 uguo ni kuga mundu ngia no igwe akirwe negative 1 ni kuga ni gutumuma ndiratumuma kana ndi sawa kana ndi muhonu kana uguo ni kuga ati okay wahuwe mwena waku ti pressure wali nayo wahu ni kwaga kuona etagwo refractive error kana aria meragwo they are short sighted na koguo negative 1 ni kumini kuona gwaku 40% ndurahota kuona no gicicio kiria tugukuhe wahu nigigutuma wone 100%. Koguo yaku ni tofauti na pressure ya maitho yaku ni kwaga kuona. Ni korwo na short sightedness na long sightedness no ya wahu ni short sightedness na twakuhe macicio wahu urionaga like any other normal person. Ngimuno ndagitari murero wa Kameme TV na Maina wa Kihumo uguo niguo maundu magikarite kaunti-ini ya Nyeri na thengia wa gukorwo andu makinyitwo ni pressure kana guteng'era thakame noguo gukire na pressure ya maitho iria nayo iragituma mundu ndaiguaga ruo mundu okaga agitumumaga kahora na ndagitari auga ni itaino na pressure iyo ingi na ikoragwo mundu ni aciaragwo nayo kana igakorwo iri in family lineage kana igakorwo iri inheritance utoria mirimu iri ingi igikoragwo igikiuma kuma mundu uri ungi nginya uri ungi na njira ya guciarwo kana kuri andu magiciarirwo. Maina wa Kihumo ni nguithirania rugano ruru hwaini wa umuthi na koguo miroro wa Kameme TV kare hau gukorwo ngimumenyithia maingi ndagitari miri ni ukorwo agitwanda ndurira tukorwo tukionio nginya uri andu magithimagwo pressure o guku ya maitho getha tukimenye maundu magikarite atia. Maina wa Kihumo mwaro ni waku muhuri wako wa bica hetagwo James Maina no ukorirwo wina kiuria. Thagio muno makiria wahu wa Ngugi ni twaigwa meri matatu megemainie na pressure ino ya maitho na ni wega andu makigĩa na umenyo to uyu na nigetha mathie makamathe urigitani nigetha magithaitire urundu kana makore matuko ma thutha-ini. Ndaigwa ni wahenyo kuheo maitho ana riu we okay kitobe tutigane na icio twambe tucoke mwena uyu nguririkanie cia Penta Mabati factory ino ni kambuni hetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa igithia wa real estate itongoreti ari uthondeki na wendio mabati nginya kayo kio kia Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing supplier in wa Kenya yothe. Mabati mapenta ni maikiro kia iguru na mena warrant ya miaka 15 hari geji ya 28 na warrant ya miaka 10 hari geji ya 30 na matihunyukaga mena mithembe itiganite ta Pentatile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganite. Ningĩ mathondeka mabati kuringana na ihuri kwenda wa manengereria githimi thutha wa thiku 4 wane na oda yaku ukareherwo mabati o nginya hari uri thiini wa bũrũri wa Kenya na gutire na marĩhi ma transport koguo ndugetekere gukorwo ukioha ni tondu magukurehera mabati nginya gwaku nja. Ugwika atia no wambe wikia 50% deposit na icio ingi ukorwo kireha makinyia mabati gwaku ningi no urihe na installment agikorwo ndukire na mbeca cash warikia kuri hari mati ugikurehera mabati
na no ukimaririe nigetha mukivangane kuhitukira 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 no marikire email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni penta, kiaranirie na penta. Okay, tutana keine kiriria no wega ngumenyithie ndagika ta cigana ta ikumi ciukite ndagika 8 ciukite nigukorwo gikunengereria ciringi 100 ni tondu nicio riu itigarite ciringi 100 tu ni ndaciita tu ni ndacinyihia i ugwika atia paybill number 429393 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 tu tukunengereria ciringi 100 paybill number 429393 account ni mwandike kiugo jaza utume 100 nigukune ciringi 100 ndagika ta 8 ciukite oguo ndugithie na mbere na gukigeria munyaka waku ndenda gukuya tuthie kuria gwi kamite ithura mihaka IBC na ti gwi kamite ni interviews kana uhungi wa mahuri uri urathie na mbere kuri aria mendekithitie na aria maramereria matagukorwo makiyukia iturwa inya iria ciatigirwo utheri kuria kamite-ini ya IBC no kimenya IBC ratwikire ndekinyanirie ikire tondu na mavira othe na ugwa ciana ni maravatarania muno makirire twerekeire githurano gya 2022 tuthie tuigwe interviews na iria iragithie na mbere. But let's keep there. Now that it was Kituo cha Katiba, an undertaking that was paid for, do you think you would then be right to take credit for the outcome? For the authorship? Yes. Of course, I have the right to take it because I put in my there was intellectual input into it. If the three of us had not gone to Zanzibar, if the three of us had not conducted the fact-finding, if we had not sat down and written, Kituo cha Katiba would not have any document to publish. Fair enough. You, as the head of the Kenya National Human Rights Commission, the commission did a lot of reports. Yes. Did you publish them as books and take responsibility, take the credit? No, we did not, because there's a difference between the commission and an NGO or a private entity commissioning individuals. The commission is a public entity. When you do any work for the commission, you do it as a public servant. You don't take personal credit for it. No, you cannot take personal credit. Let's just a couple of questions regarding this work that you did. You collaborated with 2 Ugandans to go to Zanzibar to investigate a disputed election. Yes. And you wrote a book out of it. Yes. Now, you're aware that Kenya, your country, has had manifold disputed elections. Yes, I am. You are aware that Uganda has had manifold disputed elections. Now, have you authored a book about peace in Kenya? Tanzania, compared to Kenya and Uganda, is child's play in terms of disputes in elections. I'm examining your patriotism to this country. Have you called your friends from Uganda to author a book on peace in Kenya? Have they called you to author a book on peace in Uganda so that then it can demonstrate that your love for this country? My love for this country is demonstrated by the fact that during the 2000 and 2008 electoral violence, the commission which I was heading investigated and published a report I wouldn't want to cut you short. Post-election violence. I wouldn't want to cut you short because we have limited time. I know the commission has that mandate. We pay commissioners and members of the commission to do exactly what they did. Yes. I'm looking for your personal initiative. You went to Tanzania